Kinyuiro-ini giki kia maguta niho Luke Kiumbe aratungania na gikuo giake kiria riu gitigite ciuria nyingi iguru ria uria kirahanikire gugituika ngari yake muthemba wa BMW iramugwirire na kumuhehenja thutha wake kumikira miruki na matanya ma kwambia thabari. Ona gutuika borithi matire mararekereria gitumi kiiganu kiria kiracungiririe gikuo kia mundurume uyu kurerikana arari wiki kinyuo-ini giki utuku wa thaa 7 indi borithi ni mateanirie muhu wa gukorwo ati aya gukorwo ni ngero aragerirwo. Nitugeire na mutino wa ngari uria wonekire kituo-ini kia maguta kia National Oil Petrol Station hindi ria ndereba umwe athire confirm pressure ya maguru na arikia aingira ngari ona tahingite murango ngari ya reverse o rimwe. Kurumirira kiriga giki munini wa commissioner kaunti ya Meru ni athanite uthuthuria baraginyo wigi gikuo giki wikwo. Borithi makiuga ndumiriri iria mari nayo ni ya kamera cia CCTV irironania mundurume uyu akihehenjwo ni ngari indi ikinya ritu ria gukinyira mbica ici ritina ciara matunda. Na ndereba ucio ni agwire na ngari iyo ya muranga. Thutha wa kumuranga ni atengerithio thibitari na kwa bahati mbaya tuika declared ati mutundiro wake kana maisha make ni makorirwo magitweherera. Mwiri wa murithi uri mwoceri-ini wa thibitari wa Meru Referral riri borithi mateterithitie uma mutino wa gwicungiriria. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Julius Kareithi wa Munene.